Gũkũ nakuo ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere gũkũ nakuo iharo-inĩ ti kĩrabu kĩa mũbira wa magũrũ kĩa Rwanyange Boston kuma mwena wa North Imenti kaunti-inĩ ya Meru nĩ gĩkaire thirikari o ũndũ ũmwe na andũ a wendi mwega makĩenda mateithĩrĩrio na kĩgĩna gĩa kũmateithagia gũkinya gũthiĩ rigi itiganĩte. Matongoretio nĩ nyabara wao ndereba Kĩera, athaki a maugĩte mathĩna mao ma kĩmbeca nĩ maramagiria ona gũkorwo magĩthiĩ gũthaka na timu ingĩ iria marabatara nĩgetha mathiĩ na mbere na gũkorwo makĩnora. Riboti ĩrĩa tũharĩirio nĩ Ngũnjiri wa Wanjohi. Aya nĩ athaki a kĩrabu kĩa Rwanyange Boston FC kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa North Imenti kaunti-inĩ ya Meru arĩa macemanagia kĩharo-inĩ gĩkĩ o hwaĩ-inĩ kũnora taranda ciao kabira-inĩ. Ĩndĩ ona thengia ya nyota ya imwana ici gũthaka gabira itirĩ na manyitĩrĩri rũgendo-inĩ rwa gũkũria taranda ciao na marĩ na mathĩna kĩhĩri ma mbeca marĩa mamahĩngĩcaga itanya-inĩ rĩa gũgĩka wega rigi-inĩ ya FKF ya North Imenti. Wakati yenye tuko na mechi nyumbani kulipa refari ni shinda kwa sababu wakati fans wanakuja wakikuja kiwango kidogo kupata pesa inakuwa ni shinda. Kaingĩ rĩrĩa marĩ na ngucanio cia kũraihu athaki aya kũringana na nyabara wao ndereba Kĩrea makoragwo magĩcanga mbeca cia kumagara ũndũ ũrĩa kaingĩ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno nginya gũkinya ciringi 300. Huko inatarajiwa tuwe na uwezo wa kuwa na fedha ya kiwango cha 30,000 hivi kugharamia nini? Kugharamia ile pesa ya transport. Kwa hivyo itakuwa changamoto kubwa ikiwa kwamba kuweka 3,000 ya kwenda huku within the North Imenti sub county ni ngumu. Je, 3,000 sitakuwa zaidi? Kwaga iratũ na nguo cia gũthaka nĩ thĩna ũngĩ ũmagũmĩire na njĩra nene ĩndĩ mathiĩte na mbere na kũma na mwĩhoko atĩ hĩndĩ ĩmwe mweke wa kũgĩa na mũndũ ũkamanyita guoko na kũrũgama na iheo ciao nĩ ũgakinyanĩra. Ikiwa kwamba watatuweza kulipia hii gharama ama mmoja ajitokeze kwamba atununulie basi atuweze kutuwekea mafuta kwa lile besi, na wengine ambao watajitokeza waweze kupatia support ya kununua viatu just to Ngiribotra Inoro mathako ni njĩtagwo Ngũnjiri wa Wanjohi. Thank you Ngũnjiri wa Njohi nĩ riboti hau nĩho tũgũkinyia mũthia mohoro maitũ tũgagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitana ithuĩ thĩinĩ wa mohoro na nginya thĩinĩ wa taũkĩrwo na ndũmĩrĩri iria twamũkĩrĩte nĩ nyingĩ mũno makĩria. Kĩmaci wa Grogo na rauga twĩ hamwe mũno tũtigĩtakagwo nĩ mohoro. Mwangi wa Rimui he na mũndũ ũgĩtwo Sami Gimohio arauga we arĩ hamwe na twana twake nĩtuo Jose na Joy, nake arauga ndaumaga mĩtambo-inĩ ya Inoro TV. Na kwa mwena ũyũ ũngĩ nĩ ndĩrona mũndũ ũretwo Thomas Mutahi arĩa twĩrorera kuma kaunti ya Nyĩrĩ. Kũrĩ na mũndũ ũngĩ ũretwo Ken arĩa twĩrorera kuma mwena wa Roysambu, mũndũ ũretwo Shiro wa Uhuru Market Hamza Makandara mwena wa Jogoo Road, mũndũ ũngĩ ũretwo Matthew kuma Gĩthũrai gĩa 45 na J kuma Kabarak kũu nĩ kaunti ya Naikuru. Mwangi wa Rimui ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ. Karo atũrĩa tũrĩkĩrĩrie ihenya ihenya. Joseph Mwangi ngatho cia mwanya nĩ ndũmĩrĩri yaku. He Christine the Queen arauga arĩ hamwe na famĩlĩ yake Ezra na Elias marĩ mwena wa Limuru. Tũrĩkĩrĩrie na mũndũ ũgwĩtwo Hannigan arauga mami wao arĩ mwenda wa Ngong etagwo Jane ndaumaga mĩtambo-inĩ ya Inoro TV. Na mũndũ ũgwĩtwo Helen Kiruthi nĩ mũndũ ũgwĩtwo Calypso. Haya, muthia Kate Chicks arauga Jerry wa matunda arĩ kũrĩa mwena wa Langas mwena wa Eldoret onake ndaumaga mĩtambo-inĩ ya Inoro TV. Ona kũrĩ na andũ mũndũ ũngĩ ũretwo Wanjirũ wa Kĩmani onake ageithĩkĩre o hau o ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo George wa Kamwangi. Karo wa nyina wa Mbĩcĩ, thengiũ mũno nĩ gũtwĩtĩkĩria tũthome ndũmĩrĩri icio ũrĩa cigũkĩte tondũ tũrerwo nĩ Karo tũrĩkie tondũ mathaa maitũ nĩ gũthira marathiĩ. Tũgũcokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanithio thĩinĩ wa mohoro na nginya thĩinĩ wa taũkĩrwo. Rũciũ nĩ mũthenya wa ndurumeni, gĩa na ũtukũ mwega. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, tuma hamwe na Wangari wa Macharia arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũni na njĩra ya ciĩko. Na niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia ngakwendithĩria ũtukũ mwega. Ũmenye niĩ nĩ niĩ hĩtĩirio nĩ Peter. Ũkoretwo kũ? Nĩkĩ wagĩte kũrũgama mwena wakwa no mwĩre nĩ arahĩtĩria? Peter ndunyĩte maũndũ mothe. Mwendwa wakwa na mũthuri. I tear and take off the used Molfix pants and pull the new one